Karen Nyamu nĩaremetwo kũhitha kĩeha na marakara make ona nginya Samidoh, and this after their fans attacked them on social media. Iranjĩrĩirie na Karen Nyamu, and this was after she shared a video of her attending parliament proceedings. Now one of her followers took to her inbox na kũgeria kwĩra Karen Nyamu atĩ mwĩhumbĩre wake ti mwega, ndekĩraga wega, ona nginya kũgeria kũmũcinũra na njĩra ya kũmwĩra atĩ you walk like a prostitute, long legs and a dress above the knee yawa. It's not decent as per the occasion. And Karen Nyamu saw the comment, of course, and she screenshotted it. Na gũcoka kũmũreply akĩmwĩra, hahaha, haters can make you laugh so hard. Gosh, what was the occasion, ma'am? Na aracoka aramũthakĩra rwĩmbo rwa andũ a Wĩiru rwa Miracle Baby na Karoka True. Karen Nyamu says, nĩ andũ a Wĩiru. These are just haters trying to put her down. No ndagĩtĩkĩra gũtirĩ hĩndĩ akamahe ndagĩka ona ĩmwe. She'll continue being the Karen Nyamu that she is always is. Onake Samidoh mwena wa Facebook nĩarang'ethanĩire na mũrũmĩrĩri ũmwe wake. And this came after he shared a post of him traveling to Egypt. Akiuga ndigacoka Misiri nĩakĩroka kuo. And he shared these photos here of him in Egypt. He had a performance there. Now in the comment section, one of his fans aramũkĩrĩra na kũmũria atĩ, haya, hauendi bunge tena kukalisha mtoto mama akiongeleshwa na rais. Na Samidoh clapped back akimwĩra, sijaenda leo niko job. Wako amemaliza kufua. Mũrũmĩrĩri ũyũ aroragia Samidoh kaĩ atanathi gũikara na mwana as Karen Nyamu attends parliament proceedings. Na Samidoh arakĩmwĩra aca wĩra, na aracoka arakĩmũria kana ke mũka wake nĩarĩkĩtie kũhũra nguo. In short, Samidoh arauga he will not take this. Nĩonanĩtie atĩ he will not just sit back and let his fans and followers try to insult him. Asha, he will clap back. Na he has done this before. Ti rĩmwe kana merĩ anakorwo akĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ake. And it goes to show that he will continue demanding his respect. Ndegwĩtĩkĩra mũndũ disrespect. Fan or not, he will always demand his respect. Na still on Samidoh and Karen Nyamu, Nairobi former governor Mike Sonko nĩarakorirwo akiumbũra atĩ nĩwe wonanithirie na kũnyitithania Samidoh na Karen Nyamu, na nginya araumbũra atĩ it happened in Dubai. Samidoh agĩperform mũgithi akiuga atĩ mnafaa sasa mniitie chai, mimi ndio nilikupea Samidoh pale Dubai nikiwa na Moses Kuria wakati wa mũgithi night. Na Karen Nyamu replied akimwĩra atĩ mdosi malizia tu hapo, usitoe video. So Karen Nyamu is not denying it, it is true, nĩwe wamonanithirie. Na Karen Nyamu akimũthaitha ndagakĩrute video, achie tu hapo. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest and trending Kikuyu celebrity news.